Asante sana ni wageithio muno ni muratongo to Dr. Hook Anthony Gashoga thengio muno ari kuria Kikuyu ajire mitambo murata wakwa muno muthuri utandekagia ini uga ni urashira wega Bushikia Matugo arauga ari mitambo-ini Samuel mwana wa shosho arauga ngugeithie good job asante sana na mundu gwitwo Pastor Timothy Gashao arauga reo magazeti ni moto Ruiro Kari Steve ne kwari arauga ndani ya Ruiro asante sana muthoni tuko pamoja Katambe good morning to you too Magi Imani ageithio muno ni Jennifer Maina na njira ngugeithie muno Morris na Gashirika Mura kuma Kefishoi gate iguru arauga ari mitambo-ini asante tuthiete wega Pablo moja ni gatho na mundu gwitwo Ruiro kuma kuria Ruiro na ni gatho twina Morris wa Shekenda Gitari rucini rwa muthi tukimurika utongoria teti wa bururi kuhutia gatheti na nogo tugithiete ni twarikiriria ngwendaga tuhutie horo wigi githomo nakio ni kirariririo kiuma gatheti ni first page na congratulations kuri mugani tukiuma tukorwo nake ni arokerwo ni irathimo ajira ngugeithie to ni atwirorera akiona ni ukire ni umunyitireire auga gwake kuraire irathimo yes congratulations ngwirire tukiambiriria gatheti ngai akiumba mundu ri ni amutwe record creator wa gutwarithia na mbere ubi wake so kirathimo kiu kimukorete ni gutwarithia na mbere ubi wa ngai uria twathire na gitukomandi twikage so he is in line no uria gubatie ni gwiko na ehokeire aria mahikanetie ni horo wa kuma maandiko-ini ni horo wa ma na kejuge last Sunday but one yes ndathomire kanitha kundu gwitagwo PCA Kigumo Muranga asa Komothai na Komothai Githunguri na ngikora andu wega muno makeni welcome wega nini ndamaheire kiugo ni andu wega muno hetagwo Kiratina PCA ni Komothai ukimahunjiria ngimahe kiugo niguo gwituma ni witumaga biu ni wa society nigetha riri tugerie guikara wega tugo kumuhuro wa riwa tuikarage tukenete very true ni tondu muturire rurenda andu mahasira andu matempa uguo na mundu reka maundu maingi maica ni manini tutige kumaritohia na kuritohaniri thengio muno ni gucirira kinya andu akuru ni njui ni magunika ni maigwa ni kuri andu maramacaira ngirigiri tinjiganu wauga ni kaba mecirio kinya na maundu mangi mutungata toko ni ugima mwega wa mwiri ona irio kuri maburi actually population ya andu acio akuru thiini wa Kenya tinene youth ndio wengi age ya kuma miaka 10 nginya 45 yes ni waingi so the small percent ya over 60 and especially the vulnerable ni a very small percent so especially taliria kwina ngaragu thiini wa bururi-ini witu ri thirikari ni yagirirwo eka identify andu acio to te ingikoraga ringi itura ringi ni andu taru ko ni location kwina andu 50 igana thirikari itangikira muone kuheaga andu acio mutu yes ma through the administration the sifu ni yakota kumenya soso wangania ithe wangania ahana uguo tukaheagwo nginya ambulances cigaikaraga thiini wa itura ritu kana to ria kuragiire na mubango wa CHVs andu acio magakorwo mahetwo dawa hingo ciothe magathi magiceragira andu acio matura-ini makamarora makamarora makamarifa thibitari gutigakorwo ati private kana public hata kama ni mgonjwa na private ndio iko karibu na atwarirwo hau thibitari private thirikari ni biru irihe biru yo these are people who have worked for this nation nyonaga ringi mundu mukuru agitikwo ta isa murigo ona ti murigo hana riri ni tori wathie okwe thirikari imwehagirira akura agahinya riu hindi yo ndari productive ndangihota kudeliver ti wa bata na ni uru ni tori ringi tuthia ringi ukagura kigwa na haha igwa iria tuguraga na guku cikiendio waria giathira murio ri mundu ataya makoro mariku ni ta gute tuteaga andu aya na ni uru muno these people no makoma matari na muscles cia kuruta wira physical but maiguirie ngogoyo ya ugimena guo let us stop this
resource human resource iria i mutwe tumihukire wega tuteithie to bururi ni kinyando nyumba micii kiumbe taru kuria kwanyu ni kuri mucii wa andu akuru nyonaga ku micio mingi no kona andu ingi matwaragwo ku ukarigwo ni ta mwarikia nake mwe family ni tuona soso witu mami witu baba witu riu ni akura wewe tondu ni nyendete muno uri utuonagia maundu wanjiria atiriri hindi twaragiriria ni kurika hindi hatumukite ati mucii wa andu akuru ni uratesa andu kuma mwena ucio ukinjira it's a pity kuona mundu uyu muciari umwe ni arorire ciana 5 no ici 5 ri itingirora mwana muciari umwe ni undu wina kieha muno na ni ndireiga tuhinge homes but before utwarite mamu wanyu ku kana baba wanyu kana guka wanyu kana tata wanyu akurari niki kiratuma we akurerire tauni gikaiga ngima ngwiciria mami ni andorire kindu miaka 23 miaka 40 na ndanogirio nini ona riu ringi ni thia ugu ringi ona ngahara ngamukora ngamwira mukuru riu ndikaire wega na ni mukuru biu is over 70 na ringi no ekundora ona tondikire mwana wake but why ngonogio niwe niki ndagikeno tu ringi anyite karingi tuko ne ko ringi na gathina ka mwire ahurira thimu ona ndicokagia no kuma nyuma ngamutwara thibitari no ndingimutwara ati kugwa kurwaragwo ni andu angi ti wega ona hanini niguo no na aria meruta mawira mo marute na uigiririki no ni twarora tuona kumurika muno thirikari pension ari andu matungatire bururi wahana good example na kigwa ni batige guteo tondu ti productive anymore ni kaingi ugioka kuria gwitu kanitha-ini ni nyerete muno guikarania na andu akuru company yako especially wazee ni tuikaraga muno no makahe tumaundu na ngathoma muno na ni ndari muthuri wari murata wakwa no ni rega kuhuruka ni chiraga ciugo cia ina goro muno akanjira muthuri uyu riu ndio ndari o mwanake munini muno akanjira no riri ukona wira mundu ekaga ona nona tondu wira ndutura kona ni thoni muno tonda nona kundu kuingi ona tana ku gwitu gicagi ugakora mundu ringi ari kanjura aria mari kuwa tene mundu aturire gwaka njwa gitura munene kuu agicoka tamu yathira kana wira ucio wathira ringi ona ikara gicagi mwacemania ngurira cai riu ukarigwo kai korwo ni interactite na andu acio hihi mari akuru ni mangiamwirite atiriri ni uri mugunda ha ukogure miti tari hindi ya mbura reke tuhande miti ino miti after 10 years 15 years ni gwikata ni mbeca riu andu acio akuru ni matige kuthinekanio reke tuhuthire ugi uria menaguo tondu ni muingi na nikio kwiragwo nginya mundu angigakua utagaite kindu hariwe ni thoni muno tondu twiragwo kuria utonga munene na dreams nyingi ikoragwo ikomete niki ni tufuri-ini so we make use of even those aged people tutiriga ati no maguti mundu tangikua but turute tugae ugi ucio na ithu tukorwo tugiteithio na aria me thutha witu na ruciaro ruria rugoka rucio ni ko ni kuhitukaniria thengio muno na ni wacira wega ugatiriri andu matagwo mundu uratarwo ri mutare ni mugi nyaguo riu ri tani mugi ni mutare the message is at home it's at home haha ni haratarwo andu aria marehariria kuingira ciana thiini wa thukuru ino ni ngatheti still ya the Daily Nation ikwaririria horo wingi githomo nyambiririe no horo uma haria first page rauga CBC system still needs some adjustments, say primary schools heads as they warn of crisis. Mena mucemanio kuria gicoine matirakihingire riu na igeranio irekwo no ni maronania atiriri thiini wa CBC the new system ya githomo ri kuri na maundu maingi muno mafatie gwikwo ucio ni horo uma haha iguru na maronania ni gufatie gukorwo gugikwo amendments kana adjustments ane atongoria cio etagwo kepsia ni kigeranio riu atongoria kepsia ni ya high school the uri ni maraugire atiriri kwina mubango ndenda kunyitithania horo uyu na page 5 gatheti-ini magathi na mbere marauga school heads want extra money for pupils ni mbeca marenda ciko ikiongererwo ni twirega kuona ngiona o mwana kana rathomera thukuru ya haria mucii kana ni national maheagwo 22 gicoka ngiona no irengagwo ingi 5 cia ngamitina cia ndu nyingi irengagwo ho so irikinyagira mwana ni 16,000 ni kepsa gwethaga kepsa
ona nĩ kũrĩ kesha na kesha rĩu rĩ Kepsa arauga atĩrĩrĩ says that the shillings 1,420 capitation per child cannot maintain a pupil in school. Aya nĩ ya primary school. A secondary nĩ ndonaga maheagwo ngiri 22 ciarengwo ithano igoka. Aya nĩ ya primary. Yes, Kepsa nĩ ya primary. Primary school heads have put forward a bold proposal to revisit the struggling free primary education program. Marugire icio nĩ nini. Association is now seeking shillings 8,000 for every pupil. Yume ngiri na mang'otore yuke ngiri 8. Marugire nĩ nini muno. Wamenya mathĩna marĩa marĩ mathukuru-inĩ mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Morris nĩ maingĩ. Tũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na nĩ maratarwo makerwo state admits form 1 crisis next year due to big number. Kĩnjuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ yokire na mũbango warĩ mwega mũno wa CBC. Oh yes. CBC emu yayo rĩ nĩ kũnacha na gũtap talent ya mwana kana o rĩrĩa karakũra. Actually as early as 2 years he nyamũ ĩtagwo Maria Montessori system. Yes. Ihũthĩkaga mũno mabũrũri ma meiguĩte the first world countries. Such a system, it is so much related to what is happening in CBC. Okay. CBC identify talent ya mwana. That is the aim. Kana ke harĩa kaingĩra preschool. Kagĩrĩirwo ka identify your talent. Okorwo nĩ kena passion ya music. Kana chuo wega gagatuĩka ka musician. Okorwo nĩ football. Okorwo gaka nĩ ũhoro nĩ ka DJ. Ũhoro wĩgiĩ hihi science gatwarithio ũguo nĩ gagatuĩka engineer, gagatuĩka ndagĩtarĩ ũguo. That is the thĩyo nĩyo yarĩ na vision ya CBC. Okay. Na nĩ njega mũno tondũ ithuĩ gĩthomo kĩrĩa twathomire wathiaga ũgagĩthoma tarĩu hĩndĩ itũ primary twathomaga subject 7 na nĩ ndirikanaga nginya nĩ twathomaga vernacular so ciarĩ 8. Haya okay high school ciokaga ka 15 kinyenge tweta social ethics cioka ugathomithio indo icio ciothe na ciothe ciarĩ examinable. Like today ni ciracetwo at least ugeka science ta igire ta indo tuteka science ta 3. So it was so easy mũndũ nĩ ũgũthiĩ into the field area uiguaga passion yakwa tarũwe journalism. We have that passion ndũngathomithirio tarũ GX no wega nĩ ũkĩhotaga kũmenya ũhoro wa geography twari ũhoro wa kũndũ ta topography yake kĩambu gũtirara kwa igũrũ no rĩu indo ingĩ wathomithirio rĩ citirafiti thĩinĩ. Okay, you'd have used a lot of that time. Set book na gũtuĩka nĩ rango set book nĩ njega nĩ ũndũ wa literature na kĩ no a lot of that time nĩ ũngĩamĩhũthĩrire ku venture much in the area ya journalism. Ngenda kuga atĩrĩrĩ CBC is very costly. And when it came thirikari ndĩarĩ well equipped na budget ya CBC. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ the requirements iria CBC irabataranagia na mũno transition ino ya primary school. Haha twĩna primary school na junior secondary. When it comes to infrastructure na junior secondary ciathondekirwo thĩinĩ wa primary schools. Oh yes. So nĩ kwabataraga extra classes not just one. Thirikari yaheanire kĩrathi kĩmwe nginya junior secondary kĩmwe tu gĩa capacity ya ciana 50. So nĩ kwabataraga extra ona igĩrĩ ona title cenjetie marathomagĩra marĩ okũu. So ĩyo nĩ budget yarĩ ho kando kwĩna other learning resources kwĩ mabuku marabatarania. Nĩ tuona nĩ kwandĩkirwo nginya arimũ a junior secondary na junior secondary ũguo. So ũgakoraga tarĩu ndonire last year tondũ nĩyo yakĩrĩ ya mbere kũingĩ ciana cia mbere iria ciarĩkirie class 6 cigĩthiĩ junior secondary. Aciari nĩ macokire mĩhuko na I think ta gwitũ ndaiguaga mũciari akiuga ndiretio ngiri 20 ndiretio ngiri 25 mwana aingĩre junior secondary which tũĩ atĩ gĩthomo kĩrĩa Kĩbakĩ ahũranĩire aigire nĩ free primary education na secondary. Yes. Of which
tanjira muciari wikaraga gicagi ndari wira mwana arathomaga primary school setu ati uguo kim pole kimpango tukija kundu aciari marariha tutakumenya tumire haha Fred wathiaga aciari ingi mathiaga kuria makera atiriri because that's the narrative the teachers use mwana no andehera riu ni ndi mwarimu wandehera mwana arikaraga ku kiu ni kirathi ni horo ringi gutire na desk kwira desk uguo turendia 10,000 ona kwina kuthirikari etarehete kwina mokana book scheme tura omuzari giricigana ithatu ukero agatureka ciataro igo ka 2025 ni no ngwirehe ciana stathire junior secondary ni kwaga mbeca iriku na ni kwaga makiaga ciana icio cigikara mucii riu aciari ngi mathikiriria ndagitari ru tukiari yari no narerwo mefange wa mbere na mbere rekire igaranio ni nene muno koguo kwerwo state limits for one crisis marerwo methagathathe mwifangei ni undu wa mbeca na ngithikiriria arimu aciarire tondu na ngiri o muciarire ukirora mafuku maria maretio thukuru-ini ni baggage nene muno ngarigwa atiri thirikari ino ya Kibaki gutiari maundu ta mau mafuku as much as CBC ni njega na ni njega fiu ni tona ni njega no tutingicoka nikio ndauga adjustment ta icire ni atingika nigetha iteithie nigetha tukona harmony muciari ndararira muno ndarakamwo muno na mai mahehu but still tutina compromise mutaratara uyu wa CBC Kibaki twathomire ni ndi beneficiary wa githomo it is actually constitutionally what do we know education is free that is what is there in the constitution but it's not free. It is not free. We are digging so deep into our pockets taru thaisi wina kana kanini ga CB kakaluge preschool wo if you I think most of the parents no ginyo korwo na printer mucie okorwo nduri be prepared in a week kana kaure ne kare huthira minimum ya Kenya shillings 200 na tumagira tu twa cyber tukakanaga kwira thia gaturiro turute bisa cia kena na ndwigicora uguo bisa ga vegetables ciothe agatia so you need a printer ni muretio plasticine ni ikogoro utirira twathia gwetha ndoro na kukuria gwathagwo ndoro no nginya andu ni makire so it is very costly. What's the government doing towards this? If ni hizo printers wapeane kwa hizo shule niguo oko ni thimu kana goka nginya witie thimu agio tu tugathi kuhura mbica ruci they should provide thirikari na ya Uhuru na Ruto ria rari kuori ni mereire ciana laptop iria tutari tuona ni ndira ciana na maitho cukuru ciathire ku let those gadgets citwaro cukuru cihuthirie muciari budget ino ngikona arimu kwaria ma ndikwari nini prototype pilot project na ciathire just a few schools thigo cia mwana wa Nyandarua ni onire nyamu iyo aca what if riu maundu maya moka makacenjeka riu kiu nikio kiha what if CBC no yage gutwika sustainable no na riu thina ni gukorwo na project imwe gakorwo ri njega basi sustainability gakorwo niyo thina riu jari njira yari ho nene ona thaici arimu matire maingiria system ino fiu tondu ni mabataraga nginya kwamba guthie refresher course training matrainwo there's no time mwarimu ahinga cukuru taru no matihingi me cukuru the cukuru ni rahingirwo arimu me wira kwina igerio irathie na mbere igerio ici kiuga haria ikurikira ri murutani uri ngi ni arenda go travel up country ringi agithie ndere gakwa muci ringi ikaraga Nairobi ringi kwa ni ruguru kana kuria kungi arimu ena family ni arenda kuikara nao because ona ni mundu ni afataranagia muno thini wa family ni undu wa ties cohesion ya muci na ki ciana ici ni arenda go prepare nigetha cicoke cukuru January nona so ndari na time eguthoma ri so na gwiciria na aria hihi megukingira college ni megugikora unit ta ici cia CBC cikire thini wake wa syllabus so matire mamingiria wega nao ona ni magaringi kumenya marathi gwika atia no undu ukaga uguo ringi ukamakua na to no mwarimu ri ni agithomete ri but ya CBC the system and in the ndiriho fiu matimingiritie so thirikari tu ni haraci reke njuge ni yatengerire muno
ni undu wa batie ni gutekirwo time even 5 years andu mathomithio taru arimu aria maraingiraga college ri nio mangirambire guthomithio nyamu iriko athi college akamikora unit ta 4 kana 5 akamithoma riu wina human resources jiganu ri mucoke muke ground mwake infrastructures the social amenities mufange and you are there to go no ndungienjia curriculum utari na facilities yajiriirio gutari na kindu riu ndi turakora hari tu muno ona gutauko kumenya ni kikiu no uhoro wigi gucererwo kwa besha ni wakiona Kepsa marauga atiriri ni guceragirwo besha cia guteithia ciana ici kuma thirikari and still ti cia kuigana ciongererwo kuma 1,000 guthii 8,000 githomo kina goro uguo ni gutingiuga kina goro githomo yaithikagire kinya ciana cia university kauga angikwa ni kothi imwe ta medicine mwana ucio ngarikia ni milioni cia mbia ni gukorwo thira mbeca kina goro ni maguritaga indo nyingĩ muno you have to dig deep into your pocket na nikio wonaga andu aingĩ unang'eng'ana tu unaacha hari riendekithia ndironete mubunge umwe wa kwa nyukia mbugu itwa Gathoni wa Mucomba na ni araruta wira Gathoni araruta wira na ni araruta na riendekithia na ndionire riathi na mbere ndikio kamuco ni kinyite ha augaga atiriri gukona uniform imwe augire aganite acia uniform kone takiambu tukamenya cukuru ciothe cia kunyeru no ayo heanire ta example no ni ndonire atiriri ena wadanduku wa uria cartels icigirite mathukuru-ini ugakora riu ta uniforms ugakora thukuru imwe ciragwo gurani Hamoris no Hamoris turagura ri uniform imwe ni 3,500 riu ni anagia gukona uniformity na muno ndonaga arongoreirie tuko tukiequip andu aitu enyewe the local industries ithondekaga ma uniform undu ungi ningi cartel ungikoragwo thiini wa macukuru-ini maitu ni mafuku letuthiri utigale mafuku uniform cia mafuku ni ngukwira ni rekoretwo cukuru muno inde nene na ni juria guthiaga icio ya Gathoni uguo igaga ri ai na point njaga muno na ngoci andu matia understand deep uria ndaga kuga tondu twina indo citagwo polytechnics ina county government vocational training institutes ciana ici ithomithagio gutuma nguo ni ithomithagio maundu mangi ma moko twina TTIs na andu ni magirwo magapati na kana makaheagwo tenda cia taru gwitu thogotori ni kuri vocational training polytechnic yo kwina macukuru maingi muno na ciana icio ni itumaga nguo cia thogoto but ndigucia ni mari maheo tenda ya gutumira cukuru ona emwe nguo tondu arimu aige and especially this has to goes to the head teacher ona hadi ko kamite ya cukuru de kona say they collude with those people who sell uniform niguo agakwira tau tuthiaga ndikugweta kuria ciana ciakwa ithoma kana kuria mathoma wiragwo uyu no nginya uniform ihana u na turenda pia cigana 2 kana 3 exact color exact logo exact na riu wathi ku ndungiuga nyenderia ati uthi ukabagini uria ringi mundu athiaga kubagini handu nduka akimenya no we nayo the price is fixed na ndigukuhitha wagura kiria giothe ukugura thiini wa nduka iyo nduka ingi ikosi ciao kana cia relative or cia close friends wagura indo iria wagura 30% ithia kwe mwalimu direct uguo niguo kuhana why can't the leaders Gathoni baraiga ete ma MP mothe na ari angi kana atware motion iyo bunge gutuike TTI CCC thiini wa county CCC turi ciheo mandate ya guthondeka uniform iriku magathondeka mathukuru no kigura kindu gwa thirikari gitigiko gi that expensive to ciothe cikwendi uniform ri moke na set price ati okone kamwana kinyatha shati na furana na tai turiendagia mbeca ici niguo no riu ni hari uici ucio na ti mwega nikio maratuma githomo kiria goro tondu ni ngithoma Morris kafura na
tumirwo ni mamu wanyu kana tubaine ya goro kana nikira kaikirirwo ya taruka bora kana ni the same good condition we thoma riu aciari to ne marathinika muno tondu thaici kwisi ya uniform will cost you around 15k yes 15 no zero no mwana wa school ucio no wa school ndungumugura uniform mwe ni taici ni taigire magacoka hegwo ingire umarehagira ndatu cia muthura yes of course ucoke thikũ ici ni marehi tugithoma ithu tutiaguragirwo games kit na wari disco pasari na ndungithi kugura na ko mubuta wa turaki hari uguraga no nginya ucoke ugurire hudi ina ucoke urihio nginya rogo yo he mundu uria wandikaga to mundu wothe tara hindi itu ringi ona ringi ungiandikirwo furana ini icio ci nigetha ndikore mugithaka cukuru ri muciari ni akiamiandikire na cindano ino no nginya specific place yandikwo nigetha uri utumanire ri agire kindu same case na mafuku wirago taru tumagirwo ringi ukona muciari atumirwo list ya set books irio kugo no kero uga specify specific place bookshop ino no nginya uthio gure ucio ni horo wa kiha muno tukirekereria ngukuhe kanya korwo kirekereria ni njui ni hari handu renda kuguthuka no hari mbunge omwe wa kiusetwo na gukorwo akinyita kia hinya kairitu ka miaka 16 tene kidogo kwari mwaka-ini uri kwa 2019 mbunge wa kuria Mugutio riu kurarekanire gutire na uira muiganu na ararekererio. After 5 years of twists and turns, the prosecution say it has no witnesses. MP Mogotio, MP Kiborek had been charged with defiling the teenager in Nakuru Hotel. Yaririkana ciro cio kwa umbali no ni ararekererio gutire cira muiganu. Kaingĩ na kaingĩ njugi atiriri. Yes. Thini wa thirikari itu ri ni kuri ruhonge wa judiciary. Kiria twina executive, the judiciary uguo ni wega muno kuhega judiciary thini wa kigina kia budget kigina kiganu nigetha ukorwo ta the investigating officer, the prosecutors makome wero equipped na training yao, which I know is okay. No taru horo to cio wathoma hau ri akiri horo wina kihana mundu no ayuria kiuria kimwe na igiri na ithatu na tondu tuikaraga Kenya ri direnda ko judge, but I believe urigani na woni wakwa ndi Morris agikorwo hatirari na uira muiganu ri wa ndagitari ti muiganu kana hatiri na uira wa ndagitari so he handu haroneka hathire nduma kaundu tondu ngwiciria na investigating officer agika investigation yake ti final but ndagitari no nginya akorwo ni athimire mwana ucio so uguo tondu ni mundu hi powerful no ria ni mundu marginalized utari na uhotiri ringi he uria gwagithire na mbere kuratuika ciro giteaniria tondu ahi matikire na no hoti joke godem kacha ingi see some of our tribes in Kenya jugire tu around 44 ni turi kacha ingi this 21st century ni ugukora makacha ingi in 1941 me kundu kuraihu muno whereby ate muthuri tarutani ingigea mwana wa muiretu ni riu ndona icio ni mburi cigwakwa ucio ni utonga riu no nginya tuhe with time na ni wabati thaici ni acerere muno tuherere those traditional they are outdated maundu mena thoni research girekitwo na ni wekaga kuhutia hau horo wigie kuongerereka kwa murimu wa HIV marauga kumwe ni kundu kuria gutaruithagio tuhi magacoka makauga kundu tariu takuria tarurire-ini rwa andu aya nomads akurithia ukoraga muthuri ni urauga ni tuge ni waiguaga symptom kana ga sign ka murimu fulani ndungithi thibitari utahetwo rutha ni muthuri no nginya muthuri akuhe go ahead riu kona maundu mauri ni mahituke ni mahinda na mari kuo tene muno tene muno. We have come out from the darkness. We are in 21st century whereby our president ni endete kuga atiriri Kenya kuna upungufu wa wajinga rekei tuthie na mbere ku eliminate ku educate andu aitu matuike andu civilized
tondu maundu ta mau ni maundu mena kia riria kuona mundu ta ucio na ndaigua ta ari MP ari MP wa MP mugima agithi na ndari kuona kuoya kana ta kau ka miaka 10 na mundu MP ni mundu wagirwo gukorwo mwangaza utheri thini wa even in the society ni thoni nyingi muno Simon them na aria mekaga uguo one ni Jorio ucio ni mundu wagirwo gukorwo nginya atete gite giake ona ndabati gukorwo mutongoria wa andu ona ucio ndari no longer he's no longer tone gatene na ni kwa kiri na ithurano ingi ndero ngugeithie muno ni Faris ni mutongoria atetagira muno maabitha borithi na ni political analyst makuria Biri MCA wa Biri mutongoria wa Biri kana ni kiharo na Biri cire hamwe Biri kiharo nayo Murang'a ari mitambo-ini ni njira ngugeithie muno na ni akirite muno tukirikiria gukuhe kanya gaka ukiaririe karia Kiambu ria warageria ciana kidogo tonderetire turaingira thiini wayo ni horo wigie bond gatagati ga ciari thaici mari hamwe na ciana ciao iyo ni utereti turaingira na towe mutarani ri no uhutie oro hanini tuoni waku na nigetha tuko tukinyitanira na mutarani ucio ungi Pastor Penina Bogwa. Thank you muno. Yes. Like ajuge ni geneta muno ni gukorwo hetwo mweke otoria ajugire Muthingi TV fraternity ni kuhe chance ino. Asante. Na thina mbere kumiriria Kenyans ni hinda iritu ni turaikara ni turatura mahinda maritu muno maya economy itu ituguthurite itutengeretie muno such that andu ingi maimaga na nduma magacoka na nduma muciari we urathikiriria ciana citu ci mucie thaici ona ungikorwo wi busy kuma thaa 11 nginya thaa 5 cia utuku hatire hindi ati economy gakorwo wi farabo muthenya umwe uikare thi uguo ati to ni urutaga wira long hours ati wone wina mbeca riu nduguthie wira kindly create time for your children ciana citu ni iratubatara ithui ikara nao dedicate a day for them ona kana ni Sunday mathie kanitha na atia tiga kuthie ringi ihinda riri no eliminate tumaundu tuingi tumicemanio twiho tuthiagwo ringi ni atumia ni athuri hau muthia ucemania na athuri acia angi weekend create time na mwana waku kaingi matindaga na mwalimu ikara nake thi mucie muthikiririe ni ena mawoni make thiko ici tumatigagira thimu na TV cimatare ni ikumate ni marenda guidance ya muciari we mathikiririo menye mwana waku atari atia kuma hindi yo mwirigaine ri gicagi kuu mutigaga ri athomaga atia kuma gwi ciana iria ingi ahota gukorwo agithoma mitugo etagiriire kuma gwi ciana iria maceraga nacio ciana iria ci kuu mucii cia neighbors ena maundu mangi ringi arathoma thimu-ini matafatie ikara nake muthome mu understand muoyage muona mukaimagara mugathi mugacera na hau hanyu nduka-ini mugathi mukageithia cucu wao mugathi mukageithia murata ukamatwara raji handu na by so doing ni uku enhance ni ukuingihia na ni ukurehe ciana icio hakuhi nawe ona riria ringi cingikorwo igithie guthurumwo ni mundu ta ucio twathoma horo wake na ucio wa Baringo ciana icio itikuigwa cikuraihu nawe ni ikuga baba atwirire mamu atwirire tutikaneke no ni mekuigwa me close nawe itikira o create time in 7 days agikona to create agira ngai muthenya umwe thiini wa kiumia ri ona ai create muthenya umwe hari ciana ciaku hari family yaku na ucio niguo reri uria mwega. Okay. Thank you muno. Thank you Ngai akurathime. Juge andu akikuyu andu akiambu na Kenya handu hothe aruma ni ndamugeithia na tuthie na mbere na kuhoyanira especially during this hard time economy tutengeretie uguo tutengeretie na tugetikira kumira muthenya wa Jumatatu tuhande miti tuthie na mbere na ubi uria mwathani witu atwathire twikage. Thank you muno Ngai wa moyo murathime. Ona Ngai akurathime. Thank you so much na we wish you the very best na mabraini maya mathi gukuri ugitwite gukuri nego mwetera thi gukuri niguo thank you muno Dagitari Morris ni twakena gukorwo hamwe nawe ndero ngugeithie ni DJ Julius Monica Kamoyo wa Imarika Properties Limited andũ othe a Imarika Properties Limited mageithike
hari mundu anjira Karis Mobile so ni mwendia wa thimu na spare parts kuria Nairobi anjira ngugeithie muno wa itherero wa murata wakwa muno anjira ngugeithie Sami Softy Delanto anjira ngugeithie na Brian Kagiri asante Karoi Peter inyuothe muri mitambo-ini akina Jane wa Home Cleophas Kangethe asanteni. Thank you so much. Thank you Ngai akurathime redia Mbogo ngurikia kuna Samuel Thuo. See you in the next section tukirora horo wigi ureri wa ciana bond muno turahutia horo wigi bond ya ciana na aciari thutha wa kahinda gatari kuraihu wagicoka ri ugeithanie ni undu wa mathani tungiahutia hindi ndiragereire mieneo ya nakugu guo Kikuyu gikora mundu akomete handu na ni muthenya-ini uguo ni undu wa njohi no ngiigua kiha muno no ni tukahutia horo wigi ndoka hindi ingite tukaria cia njohi na twalie uria tungiteithia jeshi yo itu nima asante to kwina thina muno na to Kikuyu ruriri rugo Mount Kenya ni twina thina wa njohi imagine ona ugakira uguo ringi ukarigwo in 10 years airitu tu makahikagio ni undu wina kieha muno no marakemba no muno mwana wa kahiri niwe muhatiririku yes thank you muno twakena Ngai akurathimio ringi ni ngucokereria na nigetha tuko tukingira horo wigi kirekaria muthia asante sana ukigaithania Morris thank you so much asante sana reke tukirie turacokereria thaigire hitukite dakika 40 cia rucine gukuri kwa Muthingi TV njitago muthoni wa Mbogo tuma na Dr. Morris Wacheke kuma kaunti yake abutukiaririo horo wigi uteti utongoria wa bururi tukimurikaga ngatheti ona kurunga icuri ni nani njitago muthoni wa Mbogo ni turacokereria